maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Shusho gutigwa tari wikaro gugikwirwo Murio niendetie mugunda wake Nduberi. Tukufika tutapata mtu ameshika tu steering, mtu ako smart, anatoka job, amefanya nini? Amekaa ameenda. LSK kuria DCI tafania uthuthuria murikiru iguru wa gikuo kia wakiri Chalo Mbobu. Nitwathene kazi ku nyingi muno na gukorwo tutiretigirwa tuthure mutongoria uria turenda gaturareterwa mutongoria uria mundu eciririe no mwagirire. Na Duncan Boy guthamira chama cha kazi thutha wa DCP kumucokera tigiti gitaitano-ini kia mbere ya rugongo. Kuma Kasarania Warufaga ginya Kasarania guku Nairobi Magogo ginya Ol Magogo na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Maya ni mohoro ma Inoro miaraho muthenya wa gatano kana gatatu kuringana na kuria wathomeire thiku ciaku cia kiumia tariki 10 mweri wa kenda. Njitagwo Waweru wa Nyambura. Kiama wakiri LSK riu kirenda ruhonge rwa DCI rutafania uthuthuria murikiru iguru ria njuragano ya wakiri Chalo Mbobu uria uroragirwo barabara-ini ya Magadi Karen guku Nairobi. Kurerikana Mbobu aroragirwo ni mundu urari na nduthi thaa 11 cia hwaini na aracoka arethara. Wakiri Matthew Chalo Mbobu araumite wira hwaini wa tariki kenda ota mutugu wake inuka na arahuthagira barabara ya Magadi kaunti-ini ya Nairobi erekeire Karen. Kiria taramenyaga ni ati kuri na ekinae maramuohetie niguo mamurage. Kurerikana ekinae acio eri marari na nduthi na riria wakiri Mbobu aratwarithagia ngari yake muhatikano-ini wa barabara mathaa-ini ma hwaini uria urakuitwo ni nduthi arauma na aramuratha rithathi ya mutwe. Nikasikia nje kama mlio wa pikipiki huwa zinatoa sauti fulani twa kama fire burst, lakini nikasikia kama fire burst ya pikipiki kwa sababu ni njia inapitika. After kusikia hiyo fire burst nikasikia nduru watu wanapiga. Nikaambia wenye tulikuwa na watu wanapiga nduru ni nini? Twende tuone kwa barabara. Kukuja hivi tunaona watu wanatoka kwa magari wakiteremka hapo. Tukakuja na watu wa maua mbio. Kufika pale hiyo gari nayo ilikuwa imegonga Nissan. Sasa mama walikuwa kwa hiyo Nissan tukawauliza ni nini? Wakasema wameua mtu hapa na wao watu wametoroka na pikipiki wameenda. Wale mama wakawa wanalia pale. Thutha wake kuhurwo rithathi ya mutwe arakuire hau. Uguo ngari iria aratwarithagia iraringa ngari yo kui ya muingi iria irari mbere yake. Tukaangalia tukaona huyu mtu amekufa. Wale mama wakashtuka wakapanda nini wakaenda sababu hiyo gari ilikuwa tayari imeshagongwa na nyuma. Ndio sasa tukakaa ndio jamu ikakuwa mingi. Sasa tukaona mapolisi wakaanza kukuja kwa dakika tu. Aria maratafanirie njuragano iyo marahuthirire muhatikano wa ngari niguo mahote gwithara na nikio marahuthirire nduthi niguo hakorwo no huthu wa kura na gukirania barabara. Wenye walikuwa kwa gari wanasema walikuwa watu wawili. Wakati alishoot alikimbia tu na kukalia yenye ilikuwa tayari pale juu. Hivyo ndio waliona. Wakati walipiga kelele wakitoka kwa gari waenda wakishika hiyo mtu. Huyo mtu alikalia tu pikipiki na kuenda. Na wale wa juu wakajaribu kutoka kwa magari huko juu, tayari pikipiki imeshakata mbio. Kwa sababu pande ya kwenda Rongai tulikuwa na jamu kubwa, lakini pande nyingine hatukuwa na jamu. Wakiri Mbobu akoretwo na ugi wa watho wa miaka 29 na arari murutani wa githomo kia watho University-ini ya Nairobi. Ari chairman wa kamiti ya mwanya ya guthikiriria mashira ma ciama cia uteti. Sasa ndio tukaenda tuende tuone kwa sababu kumejaza. Na tukufika tutapata mtu ameshika tu steering, mtu ako smart, anatoka job, amefanya nini? Amekaa ameenda. Kiama kia mawakiri LSK nigikomithietie njuragano iyo na kuria ruhonge rwa DCI rutafania uthuthuria murikiru na wa naihenya niguo mawakiri macoko ni uhoreru tondu gukinya riu gutiri kuramenyeka kiria kiratumire wakiri ucio oragwo. Ngiribotera Inoro TV Njitagwo Muriuki wa Mucoki.
Mwandiki witũ wa mohoro Gĩchimũ Joseph harĩa gĩko kĩu kĩrahanĩkĩire na nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ihinda rĩtarĩ kũraya. Tũgĩthiĩ na mbere, ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa kĩa ũmbunge mbere ya rũgongo na kĩama kĩa DCP Duncan Mbuĩ nĩ athamĩire kĩama-inĩ kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Moses Kuria gĩa chama cha Kazi. Akĩnyitwo guoko nĩ Moses Kuria, Mbuĩ augĩte atĩ arĩ o kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na rĩtana rĩao kũrĩ aikia a kura nĩ ebere. Waithira Duati wa Mwangi ena ũhoro makĩria. Thikũ nini thutha wa njikĩkanio kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ya Meru, rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kĩamũkĩrĩte igũtha rĩngĩ thutha wa Duncan Mbuĩ, mũteti kaunti-inĩ ya Embu kwĩyeheria kĩama-inĩ gĩkĩ na kũheana mwerekera wake wa gũkanahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge na tigiti wa kĩama gĩa chama cha Kazi. Akiaria thoko-inĩ ya Iciara atongoretio nĩ Moses Kuria, Mbuĩ orotete kĩama kĩa DCP nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ mageria ma kũraga njata yake yote tina kwaga waragania. No nginya twĩrane uma nĩ twathĩnĩka thikũ nyingĩ mũno na gũkorwo tũtiretigĩrwo tũthure mũtongoria ũrĩa tũrenda na tũrareterwo mũtongoria ũrĩa mũndũ eciririe nĩ mwagĩrĩre. Lakini we no wĩce mũtongoria ũrĩa ũngĩthura maũndũ marĩa angĩka, lakini kwĩna andũ mekarĩte mũkawa-inĩ Nairobi, mekarĩte bandũ bengi makavanga wendo eciragia nĩo magakũthuragĩra mũtongoria. Is it fair? Mĩario ĩno ĩkĩrĩtwo ritũ nĩ Moses Kuria, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ, akĩnyitĩrĩra atĩ mũingĩ ũbatiĩ gũthurana na ũgĩ hatarĩ kũrora kĩama, mĩario kana kũrĩa mũtongoria aumĩte. We are saying embere first, not clans first, not parties first, not slogans first, not money first, not mirengos, not all those things. Mbere first. This election must be about the people of Mbere and their rightful share of development. It cannot be about all other things, must be secondary to that consideration. It's not about Kivoi, it's not about Moses Kuria, it's not about Chama cha Kazi, it's not about DCP and all other parties. It's about the interests of Mbere people. Ona kũrĩ ũguo, augĩte itemi rĩake nĩ kũrirũkia njata ya Mbuĩ nĩguo athukĩre tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa Mbere. I am very, very sympathetic to members of parliament and their role in development. You saw the other day I stood my position in CDF, which I stand by CDF. Yeah, because I believe that CDF is a very good fund. It has got no operational costs. We don't buy vehicles and everything. So well managed, which is what I want to guide Mheshimiwa Mbuĩ. We are able to do something for people of Mbere North. Maya marahanĩka rĩrĩa atongoria angĩ mwena ũyũ mehetete kũrũgama na kĩama kĩa DCP ona gĩatũngio makũmbĩ mĩena yothe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira Duati wa Mwangi. Tũgĩcoka ikinya rĩmwe thutha, ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo wa gĩkuũ kĩa wakiri Matthew Chalo Mbobu ũrĩa ũroragirwo hwaĩ nĩ andũ mararĩ na nduthi barabara-inĩ ya Magadi akĩinũka mwena wa Rongai. Mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Gĩchimũ nĩ ararũmanĩrĩra na ndeto ĩno, tũnyitanĩre nake ihinda-inĩ rĩrĩ atũtarĩrie ũrĩa maũndũ mahana makĩria harĩa ngero ĩyo ĩrahanĩkĩire. Thegio muno wa werũ wa Nyambura we mwena ũcio ũngĩ wa studio twĩ barabara-inĩ ya Magadi harĩa gĩko kĩa magigi kĩrahanĩkire hwaĩ wa mũthenya wa ira thutha wa wakiri Matthew Chalo Mbobu gũkorwo akĩũragwo nĩ mĩkora ĩrĩ ĩrethaĩte na mũcinga ĩkĩhũthĩra bikibiki. Na haha tũrũgamĩte nĩ gĩthioro gĩa barabara ĩno ya Magadi harĩa gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkĩire hwaĩ wa mũthenya wa ira. O ta ũrĩa ũrona nĩ handũ hakoragwo na jamu ya ngari nyingĩ mũno. Thaa ici nĩ thaa mũgwanja na kũrĩ ona jamu, koguo mathaa ma hwaĩ-inĩ akĩinũka hararĩ na jamu nene, na nĩ ũndũ wa barabara ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũthondekwo, koguo mĩkora ĩrona yoere mweke ũyũ. Haha ũguo ta ũrĩa ũrona mĩkanda ĩno yohereirio nĩ maabitha a borithi arĩa marathiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria, tondũ nĩ makinya manini kuma harĩa arahũrĩirwo rithathi arĩ thĩinĩ wa ngari yake. Mĩkora ĩyo ĩracoka ĩrora itũra rĩrĩ gũtirĩ handũ hena nyũmba atĩ ĩkĩrĩ na CCTV kana handũ hena CCTV atĩ nĩ ũndũ mangĩronekire, na koguo mĩkora ĩno ĩrarĩ na mweke mwega mũno makĩria wa gũkĩhota kũra. Maabitha a borithi nĩ magĩtũmenyithĩtie nĩ megũkorwo magĩkinyia mwena ũyũ, nĩ marokĩte hwaĩ wa mũthenya wa ira thutha wa gĩko gĩkĩ kũhanĩka. Ona ũmũthĩ nĩ megũtũmenyithĩtie nĩ megũkorwo magĩcoka haha gũthiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria wao makĩria mamenye nĩkĩĩ kĩrarĩire kĩngĩ kana ndeto ĩno ĩrambĩrĩirie ha. Na kũringana
na riboti iria ciratukinyira ona gutuika no tugugithie na mbere tugicirumagirira ni ati mikore no iria irari na fikifiki irakorirwo ikirumanirira nake kuma o kuria mucii munene wa Nairobi kuratuika ni aragereire handu kawo kuratuika irarumanirira nake nginyagia haha na niho aracemanirie na gikuo giake ciuria nyingi cia niki kirathire na mbere uhoro wigie wira wake kana ni ararutithanagia wira nao ari ta wakiri munene wa igoti tugeru na ningi wakiri otekete guku bururi-ini tiwe wa mbere gukorwo kiuragwo na njira ino nituonete andu agikiro kia iguru ica ikuhe nituonete nginyagia atongoria ateti ona magikora thiini wa mutego uyu kwoguo twi haha thiini wa ithioro giki barabara-ini ya Magadi ni kilomita nini guthie thiini wa mucii wa Rongai kuria kurerikana kana kuria aragiikaraga kwoguo ni kuinuka arainukaga na no tugukorwo tukirumanirira na ndeto ino yothe tugukorwo tukiaraniria na muingi haha ni tukwaraniria na amwe magitumenyithia uria kiundu giki kiramakorire ni tugukorwo tugithie na mbere tukiranageria na andu aya nigetha matumenyithie niki kirarire kingi aingi marauga ati ni undu uramakorire na kimako tondu ona mukiro uria aria maraka barabara onao matumenyithia ati ni undu uramakorire na kimako kinene kwoguo tuguthie na mbere na kurumanirira na ndeto ino tugweterera maabitha borithi ni tugukorwo ningi tukirumanirira na uria makinya make mothe thutha nginya akinya thiini wa githioro giki haria arakiurageirwo Waweru wa Nyambura macio no mutwi namo kwa ndagika ino na ukiririkane no tuguthie na mbere tukimenyithagia mwirori wa Inooro TV haria hothe akiri ndeto ino yothe riri uthuthuria wa mbikitwo kumenyekane niki kirarire kingi muthenya wa ira na akoraya kana hihi kuri na hihi gacira karia ge gukorwo gakigererwo nigetha makorwo magiikio ngono thutha ucio tukimenya gitumi na ni amethutha wa ndeto ino yothe Waweru mwena wa studio. Thengio muno Gicimo we niwe maitho na matu maitu rugano-ini ruu mohoro-ini maria mekurumirira tugithie na mbere thirikari ni yuritio itigagirire ni atumira thukuru ciothe cia muingi mbeca cia kurugamirira githomo ihinda-ini riria riagiriire. Seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli niwe wikitie ihoya riri akiuga cukuru nyingi ni ciremetwo gukinyaniria mabataro macio ni undu wa gucerithirio gwa kigina. Akiaria hindi ya kuheana uteithio wa tauro cia utheru na mitambo ya kompyuta kuri cukuru cia kaunti yake, Seneta Wakoli ni atetetie mitaratara mieru iria gathikitwo hari uramati wa akaunti cia cukuru mbere ya cukuru cihetwo mbeca icio. 30 computers, cables, servers. We as a leadership, we are gender sensitive, are cognizant of the fact that our young people must get quality education. And by that being frank with us, that is why through the Speaker and Huawei, we are able to donate 30 computers and all accessories that come with it, and 1,000 sanitary towels for the girl child. And as you all know, we are going towards exams. We need to prepare our children properly to enable them get the results they deserve. Kumekuwa na changamoto sana. Imegharimu shule hii wakati fulani kuomba shule jirani kompyuta zao ili tuweze kufanya mtihani huu. Mara nyingine tunatumia laptops ambazo ni za walimu waweze kuwapatia wanafunzi ili waweze kufanya somo hili. Na kwa sababu ya tunuku ambayo tumepata leo, tuna hakika ya kwamba watafanya mtihani wao wakiwa wametulia na matokeo yao yatakuwa mazuri. Abunge aria mari mwaho-ini wa thirikari kaunti-ini ya Kiambu no marathie na mbere na micemanio yao matura-ini makihurira thirikari ndebe na kuhoya unyiti mbaru guku magitariria muingi mawega ma gukorwo mari thiini wa thirikari. Abunge aya marehete hamwe atongoria a matura na aciari thukuru-ini wa muthingi wa Muya gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba hindi ya kuhingura irathi njeru iria ciakitwo na kigina gia ukuria wa matura kia NGCDF. Turia mwandiki witu wa mohoro kaunti-ini ya Kiambu Charles Gikuga wa Kariuki aratariria. Mama Simba Abunge ari Sing'ang'a wa Thika, John Njuguna wa Njiko wa Kiamba, George Kariuki GK wa Ndia na Maina Karofia mũmbunge wa Gĩtarũ kia irathĩro ria Afrika magomithanĩtie aciari na mũingĩ wa gĩcigo kia ũmbunge gia Kiamba cukuru-inĩ wa mũthingi wa Muya Ndenderũ kũmatarĩria mawega ma gũkorwo thirikari-inĩ. Weria tuigĩtwo nĩ arĩa matutongoretie Jomo Kenyatta, Mwai wa Kibaki,
na Uhuru wa Kenyatta ndeboyo ya iguru uguo turenda ringire gucoka guikurukia thi ndio rera mundu atera matagũranire nio mamikirete muno atera mathuranire ate meiga da kawanjiko akaenda ndani jambo Kuringana na mũmbunge George Kariuki GK wa Ndia oretie muingi wa gitaru gia bururi kwaga gutirika thirikari ende mamenyite baru niguo ihote kurikiriria gukinyaniria ciiraniro ciayo kuri muingi miaka ino iri itigarite barabara icio ciurite guku Kiambu igathi igako na cie Murang'a na cie Nyandarua barabara icio William Ruto akioya thirikari ciothe ni cia kwambite no umuthi barabara icio ciothe contractor ni macokete site na aria matacokete ni kwihariria marehariria gucoka Maina Karofia agitandamura tabarira iria ciikitwo ni thirikari na iria ibangitwo gutwarithio na mbere akiuria muingi wa gitaru giki kwaga kumia ngoro ciao na kuyukia utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza. Huko Kiambaa tunataka hii soko, tunataka hii project. So takainde mwere kama tukikwenda Kiambaa igacoka metha-ini ya gĩbũrũri ta hingo ya Karume. Cukuru uyu wa Moya Ndendero uhetwo uthio mweru na gwakirwo irathi njeru kuma kigina kia ukuria wa matura NGCDF ya Kiambaa. Mũmbunge John Njuguna akiuga tabarĩra ingĩ ta ici no iguthie na mbere gukinyirio muingi. Lakini kwa wakati huu sisi tumeamua tushikilie serikali tupate maendeleo, and we are calling the politics of development. Because politics of mere words, hiyo wakati imepitwa na wakati. Abunge aya makoretwo makigomithania muingi na atongoria matura na gutabania micemanio matura-ini ritana riao ari kuhuhira thirikari coro makiendekithia muingi kunyita baru President William Ruto na gukamuhe mweke ungi wa gwathana itena ria keri ria wathani wake. Kwa hivyo hatuungi mkono mtu yeyote anapiga siasa ya kuharibu mpangilio wa NGCDF. Tunataka NGCDF iendelee. Handu-ini ha Inoro TV kuma Ndendero Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Aikari a gicagi kia Mwatu Kasarani wodi-ini ya Warufaga gicigo-ini kia ubunge kia Molo maroiga ati ni matiganeirio ni thirikari ya kaunti ya Naikuru makinyitirira ati matikoretwo makiamukira motungata ma bata na guthondekerwo barabara cia mwena ucio. Aikari aya mataririe ona thengia gukorwo magithurana makoretwo magitiganirio ni atongoria ao aria macokaga kumona ringi hindi ya kampeini toria mwandiki witu wa mohoro kuma mwena wa Moro Joeli Kimani wa Njuguna aratariria. Aikari a gicagi giki kia Mwatu Elbagon macakaite gukorwo matiganeirio ni atongoria a mwena uyu aria maugite tabarira nyingi cia uthii wa na mbere citikoretwo ikimakinyira. Tao ndurutaga wira wina ihinda iraihu muno kuma wathuka nduri wathondekwo bareno itu kwaura guku tutiendagia no kuhinga tuhinga tuthii muci tondu mabara maya ri ha ni ta rui thoko eno twarimeirwo tugicoka tugitigwo guo na tiri mutheri wa mbere nginya tawa witu ta miaka iri ni wathukire ukihora tuinuka guku na nduma na taithu atumia tukiuma guku thoko ihinda ria thaa imwe kana thaa igiri tutihota kuinuka ni undu wa ndumeyo na refi reke thikari tuturirikane tuthondekere tawa uyu ona barabara eno ona kwaura tondu ndoreire koragwo bara eno ona biashara kuiga mahinga biashara ni tondu bara ciko cie thuku muno makiria. Andu acio thirikari yo ya UDA kwanza ni maturakaritie tondu bara iria twakiirwo guku ona kabasi tangiarimirwo oi ona kabori aciari. Oho ni matetetie wagi wa matawa ma kumurika itura riu mathaini ma utuko aria ona ahuri a biashara makoretwo makihinga biashara ciao tene kumana na hahu ya gutharikirwo ni aici mathaini ma utuko. Gitawa ki haha ni kiahorire tutiona mundu wa gutucokeria thaa imwe ndungiinuka ndungiinuka thaa imwe haha no inukire tene no gathie na gatoci hariu gakwa thaa ici ke muko gaka
Nĩ ũndũ wa matawa gũkũ gũtirĩ matawa na gũtirĩ security. Tondũ tawa twathondekeirwo nyingĩ ũkatuka wa kũhora rĩu tũkĩinũka tũkĩhinga mawĩra maitũ gũkũ ũguo nĩ tũnyitirwo gabeca karĩa tũthũkũmire nĩ tũtunyirwo tũgacoka ũthi. Nao ahũri a biacara arĩa marutaga wĩra wa thoko maugĩte matikoretwo na handũ hega ha kwenderia indo ciao, makiuga makoretwo makĩenderia mũkĩra-inĩ wa barabara makĩenda makorwo magĩakĩrwo shedi cia kwĩgita mbura na riũa mathaa-inĩ ma mũthenya. No twende ona thirikari ĩtuonere handũ matwakĩre ona at least jengo tu ya kujificha mvua na jua. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Naikuru kũmaririkana na kũmahingĩria marĩa mothe makorirwo makĩmerĩra hĩndĩ ya kambeini nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao wega ona makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Mwatũ Elbagon gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. President William Ruto nĩ amũkĩrĩte mabarothi kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte thingira-inĩ wa iregi. Mabarothi aya nĩ a kuma mabũrũri ta Algeria, Hungary, Norway, Ukraine, Mexico, Misri, Slovenia na Uzbekistan. President Ruto augĩte atĩ nĩ megũkorwo marĩ ũteithio mũnene makĩria hoka nĩ gũkũria ndũgũ na mabũrũri macio na maũndũ matiganĩte megiĩ wonjoria na ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte gatagatĩ ga Kenya namo. Thaa mũgwanja ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 21 ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri na thĩ ng'ima ĩrathiĩ na mbere ĩkĩgariũraga. Tũkwamba gwĩkĩria na ndũgathiĩ na haraya tondũ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa ihũmũka rĩrĩ twĩna mohoro mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muriega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Lads, Kenya. Hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care, andũ magatwĩhoka mũno. Woka gũkũ gwa Top Care, nĩ tũgũtaraga we mũigithia, wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor, kana valuer, makororere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
nenda konyine na chajamboke madhani harere kerugo nejaulete nguo yake akauga nguo yake keno nejaulete nguo yake akauga nguo yake keno nohori warademo kwegwatira skiza odiaru bororo ni star 812 star 789 hash Inoro ni mushiwa iliothe. Na kaingĩ nĩgetha mũndũ ecirie kũruta muoyo rĩ akoragwo akinyĩte kĩndũ twĩtaga ta grief akinya haha ta akaigua ta kwĩikia atumia arĩa aingĩ nĩo meciragia kwĩruta muoyo no andũ arĩa merutaga muoyo mũno nĩ arũme arũme aingĩ nĩ merutaga muoyo gũkĩra atumia tondũ mũtumia nĩ akĩgana tũmathĩna tũingĩ tũgwaiga rĩngĩ nĩ atigwoneka mũndũ endete na nĩ atigĩrwo ciana kana nĩ igana tũmaũndũ tũramathumbũra no rĩu arũme nĩ merutaga muoyo makĩria ya atumia na kwaca gwaiga andũ aya nini. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu. Andu matanyiheire atandatu ni makuite kumana na tharikira ya bomu muciini munene wa Doha bururi-ini wa Qatar. Itharikira riri rirarongoreirie kuraga atongoria a gikundi kia mbiraru kia Hamas. Atongoria matiganite a kimabũrũri magitongorio ni muikarĩri gĩtĩ wa commission ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika Mohamed Ali Yusuf ni makomithitie ikinya rĩa Israel rĩa gũtabania tharĩkĩra ĩyo kũrĩ bũrũri wa Qatar makiuga atĩ tharĩkĩra ĩyo ni yagararĩte wĩiguithanio wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN na mongereire atĩ Qatar ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ wĩiguithanio wa thayũ mabũrũri-inĩ ma Kiarabu. Utongoria wa kiama kia ODM kaunti-ini ya Murang'a ugite ati ni uguthii igoti-ini kurugamia itanya ria waki wa wabici kiharo-ini gia Kimomori Keno kaunti-ini ya Murang'a. Na toria Joseph Wachira aratariria igoti ria Keno riria kiama giki kiratanya kuhanda cira ucio onario ritanyitwo gwako kiharo-ini kiu amu kwa ihinda riri rikoragwo handu ha kunyitirira. Francis Gachero ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Murang'a aratetia rĩciria rĩa thirikari nene na kĩgĩna kĩa NGCDF maragwa rĩa kwenda kũnina kĩharo kĩu na njĩra ya kũrũgamia mĩako ta gĩceceni kĩa macini cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩyo ICT Hub. Igoti rĩa Keno, wabici cia IBC gatagatĩ ka wabici ingĩ cia thirikari, ũndũ ũrĩa gwetete ta kĩama kĩa ODM matigwĩtĩkĩra ũkinyanĩre amu nĩ kwagarara ihoto cia athaki na nginyagia ciana arĩa makoretwo magĩthakĩra kuo. Nĩ twagĩrĩ na academy ya gũthomithagia twana tũtũ nĩ ũhoro ũkoniĩ talents na tuma ciana cia below 13 years na tũkaigua tũtingĩhota na tũtingĩtĩkĩra kurekereria kiharo giki githamio haha gitwaro kundu kungi tutigina aria concerned the national government, the county government, the board ira atongoria municipality ya Keno, please mutigetike tukinye handu twigucania twina andu aitu maraikara guku hakuhi utuku mugima na muthenya matari mundu uramaherio matari mundu uramaheki makigitira kiharo giki maheanite kiwanja giki kia gucemanagia aria mena maundu mao koguo gutire hindi kaigitwo ni thirikari Keno ndiri yakorwo ina planning ya urban planning. Riu makiuria bodi ya urugamiriri wa muthubari wa Keno kugitira kiharo kiu amona icigo iria ingi bururi-ini ni ikoragwo na iharo gatagati wa tauni ciacio. Taru riria ithui ayuthi tutege gukorwo mundu orura agawira ni ukaga korwo akihorereria meciria make guku so no twende reso ta kundu andu magikorwo makihuruka na kundu andu mangikorwo magiuka gukorwo magika ati kiria taranda ciao. Ni turamera kiria kingi marenda gwika twina migunda mingi muno kuma haha ta kilomita 1.5 ni turi na mugunda wi hau muiganu haria assistant county commissioner wa ofisi cia Keire na hena mugunda thirikari ingioya ne ike ukuri uria ikwenda gwika hau anake aya nini especially aya a primary school magere kuitha riri aingi o magere na ku demu-ini aingi magere na ku tauni na wa mbere no ni tauni
koguo tumanyitete atoka marehe gikaro-ini giki nä twagä na idea ona tå nä tå rateithia ciari må no koguo tå kiuga å guo nä kä rona nginya community nä ratå support må no. Ngiribotera Inooro TV kuma Keno muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Arĩa marĩ anini a magavana kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Embu na Murang'a nĩ marateta nĩ kũhinyĩrĩrio kwa anini a magavana kaunti-inĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magavana na gũkorwo matarĩ na uge harĩ ũtongoria wa thirikari cia kaunti. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma ndagĩtarĩ Julius Njiri ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga, maugĩte watho nĩ wagĩrĩire gũcenjio nĩguo ũhe anini a magavana mahinya kuona mathuragwo hamwe na magavana. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. He was a generous contributor. Rĩrĩ anini a magavana bũrũri-inĩ matakoretwo na uge harĩ wathani wa kaunti ciao, na amwe gũkoragwo magĩkayaga kumana na kũhinyĩrĩrio nĩ magavana, rĩu nĩ mendekithĩtie watho ũcenjio na kũmahe uge ũtongoria-inĩ wa kaunti ciao. Makĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũhurũkia ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga Julius Njiri itũũra-inĩ rĩa Kĩamanyeki, atongoria nĩ matarĩirie ũrĩa mahinyagĩrĩrio marĩ wabici-inĩ. Ũrĩa warĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Embu Dorothy Nditi akiuga atĩ anini a magavana makoretwo makĩruta wĩra kũgerera tha cia gavana, na amwe ao marĩ wabici-inĩ hatarĩ ũigĩrĩrĩku ũrĩa makoragwo mahetwo. Anini a magavana tene nĩ maheanĩte mũhiano na kĩrĩro kĩa mũnini wa gavana wa kaunti ya Laikipia, na ũrĩa maugĩte atĩ watho nĩ wagĩrĩire gũcenjio na kũmahe mahinya thirikari-inĩ cia kaunti. And that must change. We need accountability in this nation. We need accountability in our county government. My friends sitting here, I can challenge them because I've been in that office myself. No na kũrĩ ũguo mũnini wa gavana wa Kirinyaga Wachira wa Gĩthanda akiuga atĩ we na gavana wa igũrũ nĩ makoretwo makĩrutithania wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. When I was a speaker for about 2 years, and a good working relationship with her, and she in fact, we communicate every day. And she has made it public that she has allowed me a free hand to help her government in all the departments. So let's go try for that. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Bũrũri wa Kenya nĩ wĩharĩirie kwandĩkanĩra ngirimiti ya thogora ya thitima kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia ũrĩa ũrĩkĩtie gwaka ndemu ya Grand Renaissance ĩrĩa ĩraruta hinya wa thitima wa makĩria ma megawatt 6,400. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ President William Ruto ũrĩa ũhumbĩte riri ũrugũria wa ndemu ĩyo ĩrĩa ĩrahũthĩra maĩ ma rũĩ rwa Nile. Ruto aranyitĩtwo ũgeni nĩ Prime Minister wa bũrũri ũcio Abiy Ahmed na augĩte bũrũri wa Kenya ũrabatara makĩria ma megawatt 2,300 noguo ngirimiti ĩno no ĩteithie Kenya kũnyihia thĩna wa wagi wa thitima. President Ruto augĩte atĩ thengia gũkorwo hinya ũyũ wa thitima nĩ gũkorwo ũrĩ na thogora ũrĩ thĩ nĩ gũteithia kũnyihia mathogora ma thitima bũrũri-inĩ. The Grand Ethiopia Renaissance Dam is not only a feat of engineering ambition, it is also a bold affirmation of Africa's capacity to shape its own destiny
marshal its resources, and deliver transformative infrastructure in pursuit of prosperity. 1 in every 5 people globally will live in our continent. Meeting that demand sustainably will require doubling current energy investments. After a successful second African Climate Summit organized in Addis Ababa yesterday, this dam comes as a testimony of words translated into action. Muingi wa itura ria Kiamumbi gicigo-ini kia ubunge gia Kiambu tauni riu uri na gitumi gia gukenerera thutha wa barabara ya kuma junction guthie Mary Immaculate gwikirwo rami. Mubunge wa gicigo giki wa ithaka wa Macua augite ati rami iyo ni kuhumura aikari nginyagia biacara-ini ciao amu makoretwo na thina munene makiria ni undu wa rukungu kumathukiria indo ciao. Ona ithuĩ twarĩ na ciũria ta icio ta gwitũ na ithuĩ tũtietĩkĩtie tondũ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo tũtirĩ tuona rami tũramĩonire rĩu nĩ ũndũ wake na koguo na inyuĩ nilifanya kazi Murang'a na tulikuwa mũikari wa Kiamumbi na nĩ ngenereire ũguo guoka gwĩkĩrwo rami haha nĩ kahinda karaihu tũtũire twĩrĩirwo rami ĩno tuonaga tarĩ o karũgano no ũmũthĩ nĩ tuona nĩ ũndũ ũrahinga. Ithuĩ tũrĩ andũ a nduthi no tũkenerere mũno tondũ haha nĩ ũndũ wa mũikũrũkĩrĩro ũyũ bara ĩno ĩngĩthondekwo nĩ ĩthũkaga mũno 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 ĩgakorwo marima maramu yekĩrwo yothe hatagwo ĩgathiĩ oro kũu bara na nĩ tũkoretwo tũkĩgerera thĩna mũingĩ mũno ĩ nduthi gũthũka cũkũ nyororo thaa ciothe mbuci. Tũracokeria mũheshimiwa Macua wa ithaka ngatho nĩ ũguo ona wega atũrehere bara ĩno tũtũrĩte twĩrĩirwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru atongoria magoka na matũtũheaga haha tũrĩ Kiamumbi twĩ hakuhĩ nginya na Nairobi rĩ na nĩ gũtũkuhĩrĩria barabara ya gũthiĩ nginya Kiambu rĩrĩa rĩngĩ kwagĩa korwo nĩ atumia aciaire handũ ha gũthiaga mathibitarĩ Nairobi rĩngĩ ũgakora marathiĩ private magarĩhio mbeca nyingĩ rĩ no gũtũrĩkanĩria tũrĩtũrĩkanagĩria haha tũgathiĩ Kiambu tondũ nĩ hagĩa na maũhũthũ ma bara. Nĩ mũĩ Kiamumbi history atĩ nĩ gũtirĩ gwekĩrwo rami no ithuĩ nĩ tũrokire tondũ niĩ hĩndĩ ndeka campaign gũkũ andũ a gũkũ manjĩrire atĩ ĩrĩa tũgekĩra rami tũgakorwo tũmateithĩtie mũno tondũ matirĩ mekĩrwo rami na tũkauga rĩu nĩtuokĩte Ngai nĩokĩte gũkũ Kiamumbi na ndĩna ikeno ngiuga atĩ nĩ tũramekĩrĩra kilomita kana 650 meters ikinya ima haha junction haha ikinya harĩa Mary Immaculate. Priscilla Wairimu Njoroge cucu wa mĩaka 98 kuma itura ria Ndumberi Kiambu arahoya ũteithio wa gũcokia mũgũnda wake ũrĩa roiga atĩ wendetio nĩ mũriũ ndamenyithĩtio na rĩu nĩ ahetwo notithi ya gũthamio. Cucu ũyũ arekwĩra mũriũ acenjirie maratathi ma bata ma mũgũnda wake na agĩcoka kũwendia mbere ya gwĩthara. Charles Gĩkunga wa Kariũki akoretwo akĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ na ĩno nĩyo riboti yake. Cucu Priscilla Wairimu ũrĩa nĩ wa itura ria Ndumberi Kiambu araikara ohete indo ciake atarĩ na gwa gũthamĩra thutha wake kũheo thamaji ya gũthama kũrĩa aretaga gwake gũkĩrĩkana mũgũnda wake nĩ wendetio nĩ mũriũ na ndamenyithio. No rendio itekũmenya na nĩ wakwa ũcio ndaheirwo nĩ mũthuri wakwa na taitũ nĩ yakwa na tondũ nĩ ũkĩrĩ mwatũre ona bikoni-inĩ handeri ndĩrenda kũmenya ũhoro wa andũ acio amagũrĩte mũgũnda ũrĩa metĩkĩrĩtie tondũ matiagũkire kũrĩ niĩ. Kũringana na andũ a bamĩrĩ ĩno maramenyithirio kũhamũrithio kwa nyina rĩrĩa mũgũnda ũyũ wa nuthu ĩka itũra-inĩ rĩa Ndumberi ũrambĩrĩirie kũirigwo nĩ arĩa marerĩkana mendeirio gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda. Akorwo ndarĩte mbia ciene rĩ acokie merane ũrĩa mekwĩrana tondũ ndaigua ruo mũno ti mũndũ tawe ũthiĩte kũgũra mũgũnda nĩ mũndũ wĩ gĩthirikari-inĩ ũĩ mawatho. Rĩu Cucu Wairimu arahoya gũteithio kĩwatho nĩguo acokerio mũgũnda wake gũkũ akĩũria wathani wa matũra na borithi Kiambu gwethana na mũriũ wake ũrĩa ũrekũĩrwo kũhũthĩra maratathi ma ngungo kũgarũra na gũcoka kwendia mũgũnda ũyũ. Tondũ acioete ũrĩa itabatiĩ
tondu nĩ taimũremete acokeria mwene indo ciake tondu we amutuĩte eta mwana wake amwĩhokera indo ciake. Rĩu ithuĩ tũrenda kũ appeal kũrĩ nginya thirikari na tũ apply nginya kũrĩ andũ a wendi mwega, andũ othe arĩa mangĩhota gwĩtĩkĩra gũtũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũtigatunywo nĩ mũndũ ũmwe arenda atũnyarira na nginya akoigaga atĩ ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũngĩona nginya ona taitũ tũtingĩona. Ihoru nĩ mamwĩkĩrĩte kũmaka nĩ ũndũ o ndagĩka gũtiranina hĩndĩ gũtokĩte andũ mũtoĩ. Andũ maroka makoria atĩ mwene gũkweha atũkomborithie. Ũkona andũ moka mambia kwĩrorera nyũmba na matiramwarĩria. Ũkona andũ moka makinya gate-inĩ makerorera magacoka. Rĩu cũcũ ena ihoru, ena ũhoro wa kũmaka. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma itũra-inĩ rĩa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. M-Pesa Foundation nĩ yakĩte irathi cia mũigana wa ciringi mirioni 35 kaunti-inĩ ya Homa Bay. Irathi icio nĩ hamwe na rabu ya gũthomerwo mathomo ma kompyuta, wabici cia arutani, riko nginyagia cioro thukuru-inĩ wa Amolo Agar. Wangari Maria wa mũigana ena ũhoro makĩria. Mĩto-inĩ yayo ya kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ, kambuni ya M-Pesa Foundation ĩtambũrũkĩirie guoko kwa wega thukuru wa Omol Agar kaunti-inĩ ya Homa Bay. This school was started more than 30 years ago and the infrastructure was very bad. For some of us who went through this school, we can tell you a lot of stories about it. I'm very, very happy, as you can see today, to be coming here to hand over the beautiful refurbishment of Omol Agar school. Gũkũ M-Pesa Foundation ĩcenjetie ũthiũ wa thukuru ĩno kũhetũkĩra waki wa irathi njerũ, cioro, wabici cia arutani na nginyagia rabu cia mathomo ma kompyuta. It has been a journey and it's part of our agenda to make sure we continue to build these citizens of the future through all the work that we're doing in terms of supporting the infrastructure support for all the schools in all the 47 counties. Arutwo, aciari ona arutani nĩ makeneire tabarĩra ici makiuga nĩ ikũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. From here, I know our learners are going to be engaged fully in learning and their performance is going to improve. We are happy for the ICT and the computers that we have received. This one is going to make our learners be digitally empowered. Kwa sababu pale walikuwa wakifanya mtihani unaweza ukakuta hata watoto wanakalia benchi moja, watoto hata watatu. Lakini kwa sasa hivi mtoto atakuwa yuko sawa. O gũkũ kaunti-inĩ ya Homa Bay, M-Pesa Foundation no ĩrongoreirie gwaka irathi cia kĩrĩu thukuru-inĩ cia mũthingi cia Rigongo na Ober ĩkĩhũthĩra mirioni 104. And in particular, when I look at Homa Bay, we have been here a lot and we are doing a lot of work because for us, we actually believe that with every single brick that we lay, we're going to build a very big future for this, not just this county, but also for this country. Kuma hĩndĩ ĩrĩa M-Pesa Foundation yambĩrĩirie tabarĩra ici, ĩhũthĩrĩte makĩria ma mirioni 200 kũgacĩrithia gĩthomo kaunti-inĩ ĩno ya Homa Bay na ĩrĩ na mĩbango ya gũtambia tabarĩra ici kaunti-inĩ ciothe 47 bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa mũigana. Makiria ma famĩrĩ 8 citigĩtwo citarĩ na ũikaro thutha wa mbura nene na huho matũra-inĩ matatũ ma Abuor, Kombe na Wanyonyi mwena wa Nthiwa kaunti-inĩ ya Homa Bay. Rĩu aikari a mwena ũcio nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie mone ũikaro mwerũ nĩguo kũgirĩrĩria ciana ciao gũthĩnĩka rĩrĩa cirathiĩ thukuru. Kama saa 11 upepo ilikuja mbaya, iliharibu vitu zangu zote. Hata ng'ombe zangu, ni mbuzi na kondoo, hata kuku zangu imeenda yote. Upepo ilienda naye. Vumbi mbaya sana hata siweji ona hata nini. Naomba wasaidizi ulimwengu ule ameona mimi niko na tabu, mimi ni mzee, sasa sina hata nguvu ya kujenga hata nyumba. Unisaidie ni kujenga hata nyumba hata
watoto wangu mahali pa kulala hakuna. Wakati ilikuwa mwendo wa saa 11:30 hivi, mvua ilikuja na upepo mwingi, ikabomoa nyumba, ikaribu miti, ikaua makuku. Hata nyumba ya jikoni mahali watoto walikuwa wanalalia, vitu vyao vya kulala iliharibiwa hapo na mvua. Vitabu pia iliharibika, miti naye ilifunjika kwa boma yote. Hakuna kitu ilibaki, kuku yenyewe iliaga kama kuku 15 hivi. Currently we have 8 homes with 1 church, PG, and 1 facility. But a number of things have fallen down. Tugikuruka gicua-ini, ngwataniro ya agent a mirigo gicukiro-ini kia mirigo ya meri mwena wa Mombasa na ikiranire ngirimiti na kambuni imwe kuma bururi-ini wa Switzerland niguo kunyihia marehi ma gubokera na gubokora mirigo. Makiaria mari mwena wa Mombasa, agent acio maugite ikinya riu ni riguteithia kunyihia muhatikano wa mirigo gicukiro-ini kiu na kuhuthia murutire wa wira. Muikariri giti wa ngwataniro iyo ya ma agent Frederick Law augite wiguithanio ucio ni guteithia onjoria anini aria makoragwo no nyihu wa mbeca gukinyaniria biashara ciao. We are not mere problem reporters of what is happening in the logistics sector, but want to contribute towards the solutions that will be aimed at making our processes be efficient. This journey has culminated in the solution that we are now providing, which provides a business-friendly solution that addresses the concern not only of the freight forwarders and the shippers, but even the shipping lines who are the container owners. Because at the end of the day, if the containers are not moving loud, then business cannot thrive. Now, onjoria a Baki kaunti-ini ya Meru ni mendekithitie kuguithio kwa ndereti iria iri bunge-ini ya kuramata Baki, makiuga ni ndereti itanyitwo kumanyihiria na njira nene biashara ciao. Maritie onjoria aya maugite ino ni njira imwe ya kuhukia wonjoria wa We are alarmed that the bill of such magnitude could have been progressed through the Senate and arrive at this point with adequate public participation. We say so because apart from the news we have read in the media and online platform, the Senate or the sponsor of the bill has not come to us to seek for our views of the bill and to find out whether we support it or not. It should be a loss of the Senate that we operate in the line with the Kenya's Constitution 2010, with the mandate that the public participation must be undertaken before such bills are discussed on the floor of the House. It is not enough that perhaps the Senate or some of the committee held sitting in Nairobi with section of few people to discuss this bill. No, that does not represent the Kenyans who voiced the feedback need to be heard as the House of the consider the bill. Swada huu unapendekeza mabadiliko mengi kuhusu uuzaji wa bidhaa za tumbako na nikotini ambao yatatuadhiri zaidi sisi kama wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa mfano, unapopendekeza hatua kali dhidi ya uuzaji wa bidhaa hizi na hawkers au kupitia mitandao ya kijamii na mtandaoni, jambo ambalo litawapa uwepo na wa kuuza bidhaa hizi kwa wauzaji wakubwa kama wasambazaji wakuu na wauzaji wa jumla. Hau niho tugutirihira mohoro maitu no ni maria marathie na mbere na kuhanika guku bururi-ini na nja wa itoka cia Kenya. Ende tutigutemaniirie uria kurathie na mbere kuri haro-ini, na hau niho tugutirihira mohoro maitu mukira uria ungi wa ihumuka riri ria keri thini wa Inoro Miaraho.
Newstead Hotel nĩ mũkawa wa kĩrathi kĩa igũrũ ũrĩa ũrĩ Naivasha. Tũkoragwo barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, kilomita 76 kuma Nairobi. Mũkawa ũyũ wĩna motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ, handũ ha gũcinĩra nyama, rumu cia gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri, rumu nene cia mĩcemanio, wifi ĩna thibidi nene, gym, kũndũ gwa ciana gwa gũthakĩra, parking na ũgitĩri. Tũhũrĩre thimũ 0709 746 745. Newstead Hotel, the heart of Rift Valley. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Ruiru Mabati Factory. Abuni kuthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shua 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Ruiru Town BD House 3rd floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.